Nĩ mbara gatagatĩ ka endia thoko-inĩ ya marigiti gũkũ Nairobi na maabithaa a borithi. Endia aya magĩkaya kũhingĩrwo thoko mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũmwe na kũnyitwo kwa arĩa makoragwo mamarũgamĩrĩire. Endia magĩakia mĩaki barabara-inĩ ĩno na makĩmenereria gĩko kĩu. Ũndũ ũrĩa uma Kagũrũ Ndeithia gũkũ borithi makĩhũra endia aya na rĩera rĩa kũruta maithori, nakĩo gĩkundi Kenya nakĩo gĩkĩhũra borithi na mahiga. Endia thoko-inĩ ĩno magĩtigwo magĩtara hathara. Rĩu mũrigo wakwa nĩ mũthũku nĩ tondũ wa kuma ira na ũmũthĩ gũtirĩ kũrarutwo wĩra. Ithuĩ tũngĩũria atĩrĩrĩ, Kaguta arekererio na Saimo arekererio na arĩa angĩ othe marekererio. Saimo marekererio nĩguo tũgũthiĩ na mbere na wĩra, no tũtingĩruta wĩra, acio tutamonete haha. Tuliambiwa tusifungue soko, lakini walituambia asubuhi na tulikuwa tumefungua. Nao askari wakaja wakaingilia, kwa sababu walisema sisi ni kama hawkers na sisi sio hawkers, sisi tunauzia ndani. Sasa shida iliyoko ni siamani wetu ameshikwa, tunataka atolewe kwa sababu alikuwa anasaidia wale watu wa ndani. Na kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa matatũ yakorwo ĩrĩ haro gatagatĩ ka endia na borithi. Endia makĩũria thirikari ya kaunti ĩgĩe na mĩario nao kũnina gĩthagathago gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.